primarily. Gutanagia na rural urban. Yes. Migration ne. Rĩrĩa wakora mũndũ ũrĩa rutawĩra Nairobi rũgongo reji yanyu nĩ to mwetu. Nĩ ũmwe ina locality. Na ciana ici ingĩ nĩ ciarigagwo atĩrĩrĩ. That must be a super father. Tondũ wao ndakiumagara. Na andũ acio rĩu acio barutaga wĩra wĩrĩ. Yes. They were heavily celebrated. Actually, they used to be opinion leaders. Hey. Ona muhirigani wakire na ne mona hii mati ruta mawira mai ati me na bia bora ni agumagarite. Yes. Waigora ru no hura mihuri. Ahora kaze ti mihuri wa Kamaru. Bora ni waruta wira kundu mwaka ukiruga ni uroka na kalenda inya. Na ni uruta wira kundu utangia afford kuinoka o muthenya. Yes. So you are not a regular person in the village. So ideally urakuona uri tungiana ciana tondu riri nduronwo na nyamikwa cia guthimufundi. The homestay dad kou mucie ni wa muona rimwe oite mwanga aturi. Na thuri acio mari totalitarian. You see, ni ona age mutuonia muno ni mukumwagira gitio. He had to exert authority. Yes. You had to give him, you had to no mwaka muge recognize the hierarchy. Ona how rugimu approach direct casual. Yes. Oh no. No. Bana. No akoraga riri. You see, ohoro wa domestic caregivers riri. Nire tu atwandikaga wira. Ohoro ucio ti wa tene. Rugongo gutiari maundu mau muno. It was rare than rare. No gamishi ya elite. Tene mandikirwo muiretu ba wira. Acio ni andu makite riu nyumba cia higa ria bushi. Ria bushi na kwao ni gukorogere nginya nja. Na nginya itara riao ni ria mahiga. Na nyumba ya maturubari. Na mena itangi ria mahiga. Na geti. Yes. Geti. Wega geti andikitwo nginya mwene. Yes. EG itau. Na plot number. P.O. Box LR. Yani mare ngui njoru. Ngui cia kuhingio ti cia kurekerwo cie mathire huko. Leo mesi na zoe na loko dadri. Ni wakoraga sometimes circumstantially ri. Nyokwa koro hii ni umagara kana dari area ri. Your father would automatically take over all the duties that were being done by your mother. Yes. Rimwe kwani ni maikanagia iguru. Mwoke aroshire mukaigwa ati onirwo itikiria mathio. Arigete itikine arorete kwa kagumo-ini na kuringana na pandits moe mutumia waro uikete ku anakira itikireu no acokirio ni athuri ucio ni muthiu arigete rwa mathioya imenda ona weke hindi wathikagiriria uguo the massings of the village kinyire itikiri Rwe muthuri uyu nake areba ni ari bara njuru ndarikiuraga mutumia arona handu horagwo ri itikiri akirite irioko kenda ciotu ungiona thiete no tuku ri nginya arahetukanaga na nginya na raco ikoragwo kuu kiana na iromi na kaini ndaigua aumururukire andu akwa ngororo gitema angiaringire rũĩ-inĩ ũguo. No, even her conscience would not allow her to come back. Yeah, that was a point of no return. Ona atigĩte rũkenge no rũkenge rwa kuonga rĩa thiaga naruo. Rĩu ndatigaga. Yes. No rũkenge rwambĩte kũhũmũkio mavazi ya huku chini especially kwa ni kahiri.
Ule watigagu. Watigagu. Yes. Na ona ke ithia bebange. Yes. Amenyo ria hokaga. Wakora riu wana umeoke riu ni atuika sob ni ajia riu kuingira in the abyss of remorse. Yes. He will never admit it. Akarigo haya kaba kwe nyina nda kiri haraihu Matha Niki wa njohi na kira ndagithithiria guku era karithaia areria ndero yakwao riu ri orocio ndugietha ru athuri orocio ni ukwira baba guo mukuru ciana ni irokeire ke ni ugethio magirire cai urakirerwo nu ende yokira ni ngakurera ciana wanjoi ukihura mukaguo ni urajirite ni uramuhura alo mukuru gwada moke ku ni nyina okugira nyone omwe haha wakone ngaragu mwena omwe mutu ora yure ni mwana utisa status quo ti uria mumenyerete monete thogu agithonga ngima afu ndwe ni kwari riu you know there is hierarchy ni kuri uria watigagirwo muci in acting capacity ni aruga ithi akamura ati ikombe icio cia mutu atahaga inya ekamure atia guku atahaga inya waka okwe mugeni akongerera nuthu mukire ta muthwa niguo turiaga kio gutangirwo gama irio aikaraga okero ati Saro ni atahagirio itanahia ni acungaga You're the first born, you're the deputy parent. Rwe ni aramenya riu modus operandi. And a scheme of work ya maundu ma muci. Ena service ke. Service. Newe ginya bills ire hagirwo ha. Yes. Na quantities. Rekekeu. Ni mwana ke ore orehaga iria ngui mukugagira oguo. Kere mukugire. Uoko itogoro cieko. Gituagwo mugunda. Ndaithio gatue. Yo kuria mutua na maitoguo. Tangarara. No tinangie. Na gia kanengera ithe. Abote ngure maguta ni mamundaga. Makimundaga wewe. Ni thoguo ri. Oya ndo githimo kia maguta. Doi. Wewe baba itogu ndio guskiera maguta. Yes. We ni akuruma maingi. Yes. And you used to find his meals very tasty. Tondũ indo ciothe nĩ aracamia. Ndarĩ kĩndũ araskera. Yes. Ti cukari, ti macani, ti maguta. Yes. Ĩkĩũrĩa nake arĩrire ũguo. Nĩaikagĩrio irigũ rĩmwe riko. Rĩa kũmũiga mbici ndagakome. Arĩrire ũrehe irigũ. Mamwe mahingagira na theini. Akiga irio hau muka na muka notice ni mwahuna gukira uria ni mwakiria your usual capacity. Yes. Okay, kira gikoro kiuge safai oi nwariga no kurugira ngui ucuru kagwika o maundu maigana guku utuko omwe
ndio nĩ thaa 4 irathiĩ na mũtirĩ mũrarĩa na maitũ guĩkuo thaa 2 na nuthu mũkomũrĩte na mwakoma araigua no arĩrugĩra ngui Othiko ke ya juke nini kia miaka kĩndũ ĩrĩ gĩgokĩra gĩkaugĩrĩria nĩkĩ akamana kũu thĩinĩ rĩu nĩkĩ kĩramũgia auga akoma gũkũ nĩonaga marimũ ma nyakondo mũrehe karehu okĩrĩra ara koma brother Eda mamu koma brother akegeria kuthaka murati na atis ehereria arĩte mwana akalĩra ko we joithi ole ke kaya mũrwaru ainagĩrwo karembo getaga wa njogi ndagakoma akainĩrwo nũ mamu niĩ ndikĩrĩ na mũgambo wa kũina na muoyo mũinĩre ũguo mũmũinagĩra ndĩ mũinĩire mwamboko puresa ĩrĩa na ona gũtirĩ rwĩmbo rũngĩũka hakiri-inĩ yakwĩra mũtumia ũcio ndarĩ na thikũ ici 3 atatũmanĩire arĩkĩo mainagĩrwo nyĩmbo ciacoka mũciĩ matukũ oi amanana tauro ndĩngũkuĩra ithandũkũ tigakuua njuge sori nĩngũthiĩ gwĩka atĩa kugĩra mbere nĩ ũgwati ũrĩa onete na kũhĩa nĩ thaburi our good form ones, most of them are now in the process of settling in. Kuma makĩriboti mathukuru kuma mande. Yes. Rĩu macukuru marĩa actually rĩahopo macukuru maingĩ rĩu learning has begun. Na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ma principal arĩa maraiguĩra aciari arĩa macerangĩirwo nĩ ũndũ wa itũmi mũno cia kĩmondo makamaigĩra those slots. Yes. Na tunashukuru sana. Yes. Na principal ngĩona mwana ndanoka nĩ aretĩtwo I know you have the contact. You can inquire. Magĩte kũriboti nĩkĩ. Nĩguo it would be prudent. Oh yes. Na wale utona hivyo tuwareo haure. Space ya lele maradhie boarding ire. You see, any new environment will give you a culture shock. Kwaja tari wathia boarding ya rita rĩa mbere. Yes. Ndũrĩ wathie boarding ire ngĩrũ nĩ wathie theko. Yes. Nĩ watuĩka boarder. Yes. Wamba ũkadiru na homesick. Yeah, homesickness. Ukamba bizika guigaku muraturana ko mugunda hau ni oria raizanga ni wendete your siblings you take them for granted and sometimes you think they're a nuisance. Yes. Wait until you go away. How ni oria raizanga aga kimani gitu no kimise you for one we kuma rĩrĩa waciarirwo ri. Yes. Ndũrĩ wakoma in an environment room mwe mũkomete andũ ta igana rĩkĩndũ. And they are total strangers. Yes. You just met. Marĩrĩ mũhari. Wewe menyenete gathice kala yaku wahingũra ũguo kamba kũhinga maitho mũiguane na ũtheri. Rĩu wakora andũ mũigana igana horo. Yes. Na mũrakoma mwĩ magana. Na nĩ kũndũ kwĩna system na watho fulani. Yes. Kwĩ mathaa ma gwĩka ũũ. Yes. Yani wendo na privacy. Ugacoka rĩu kwanja rĩu you know you are used to some privacy at home. Okorwo nĩ maũndũ rĩu ma gwĩthamba. Wĩ mũno rita rĩa mbere rĩ nĩ wambaga kũrũgama nĩwahingũra mũrango wa bafu ũgakora mĩnji citenana rĩ. Abahaya. Bogani hii. Mafomu tu magagũkora hau nja. Ũkorio nĩ nini? Na ngojea watu watoke kwa bafu. Watoke saa ngapi? Kwani wewe ni wa wapi? Tafuta kona. Ona huyu.
You know, I don't know whether it's a global culture. Waigira bafu yo ukarora nja ukaiga ndo mbere. No, orocio no aboga thitora mundu. Oyo ambite kuruga mahindi ya COVID. Yes. No teka masukuru majokire makehingo. Ni wahaukaga. Ukariwo etatiga. Ne kugoko. And you know people in high school now start becoming men. Oro uko no chone muthuri. No, actually ita ria bereri. Yes. Kuria andu marito hagirwo ni gwithamba. Achiro na mono ni cia thambagio kia hinya. Kana ikaripotwo. One, it is very cold water. Mai mahehu pio. Na cukuru watu aro ya rugongo. Ndio watu wana kuria wa njohi. Kana nyaga tugu. Actually he murutu wa thoma Nyandarua high school. Watu asifaite ya tukora yego. Auga ni mokiraga second term rimwe. Makora mai matirauma muferethi. Ti ate gotire. Mai matirauma ni mafurizi. It is frozen in the. Na ni momurendwo mwithambe namo. Ni mogutahirira. Umaige bucket kidogo nare. Maumo ni heho kidogo. Na ne mai ma bucket yo na kafa ma shao. Rudo mwaka wiki a good size. Aigwa. Hado kwa jero wigira bafu. Na wanaume wenzako kama wasita. Leo ona do fatara kuisiriria mai. Oge take position new one gwikamura. Wewe. Ayo. Na eko the institution is old. Yes. Nege ikarangitwe neka huthikanga. Yes. Hau no acoka ukarierize oria uracererwo guthie gwithamba. Yes. Niguo rikora bafu ye flooded. Heavily flooded and clogged. Riu ni hingurire ria tene gutana flood. Yes. Kiria gwekite ri ni waiko bafu riu ya mono. Yeah, form 2. Oguo. I think those were the, you know. Iganitio perform. Yes. Wathio wakora. Excuse? Una excuse ni nani? Alors, quand on dit, la voulu voir un loup, gaillé. And then who take it out? Even find it very weird. Condition here, and you are having a conversation. Jesse. Kifande gya gwithamba no kyo gya kuhura nguo. Yes. Wewe na thabundi wa gwithamba na wa kuhura nguo kando. Yes. Wena Rixona. Ni wabako maka kidogo. Na niwona amono ni iguthite kiumia. Yaro rwekero Turathie wega. And you know there was some prefects who would come around. Basa indago domu ya form 1. Wewe ulioga jana. Bwana. Kwa nini? Bata bafu imejaa. Ulikuwa unataka kuenda bafu yako peke yako. Ulikuja hoteli kijana. Chukua bucket. Roko rowe shukuru cia rugongo rwa gwitũ. Kama ulitaka bafu yako peke yako siwende no class. Chukua buckets very fast. Sahi ni usiku we. Takulima coffee. Oh, stay unhygienic here. Nani mwingine hajaoga? Kaje kulipotana. Yes. Huyo ni nani? Wewe. Wushu. Hata unanuka jasho. Chukua bucket. Who are you? Ule ni siku gapi hajaoga ule? 5. Do not give us bed bugs here. I don't know the captain. He's very authoritative. Unaona hata towel hujawahi tumia. Bado iko kwa box. Towel iko kwa box hata hujaitoa kwa karatasi. Na kaa kwa jua. Man, ni lizard.
Wewe ni kigurumoki. Abeli bucket haraka. Okoreu. Na ndio andu yangi othe ni mamu maki. To ni mwapare ndo no babu cia ko mbere ya ndomu. Ni muone kana the. Andara matenda ina na mai. Wasioga. Yes. Mrengo wa wachafu. Giani huko. Na kwa hiyo captain yako msifunge mlango. Muoge paka mung'are. Na ndio kama joke ndio kaligo ya 3. Katwa joke. Paka sabuni. Yes. You are fresh now. Na kesho hivyo. Asubuhi ni wakose bafu. Na yatiga ithugu cia kurora kane murethamba. Yes. Ona mateithirie mundu muturire-ini wa ndu yothe atha. To mundu ningi ekihi gwithamba o muthenya ri. They are common, especially rugongo. Hey, rugongo ndo matiethamba go. Ona ni thiku ici ciana irethamba o muthenya. Tene ri. Ona kwe matiragiriria Sunday imwe. Gwi gathano. June, July, August. Matiragiriria Sunday imwe. Yes, uko cia ujago. Uko you bathe every day. Very good. Woro ni ya kao jajo. Kwaja gikoneria kuria mbere boarding. Wathi form 1. Ni wamba kumaka. Iria cia yagirite boarding primary citiari rucio. Tiari. Ni cia menyerire. Yes. Ona ni cio cionagia iria ingi. Kwaja riu andu nao maciragiro mari twagiro ni gwithamba ri. Ni mundu wa report ta ciumia igiri angi ma reported. Ugakora riu andu angi ni manyitire rithimu. Yes. We ori o thutha. Na ndirakura hindi yo ri. You know your metabolic rate are very high. Wathia bafu yo kwena yo ugakora gitoga. Ng'ombe togaga yurĩirwo. Those some schools had cubicles. Yes. Bafu citũ ithuĩ tũgĩthoma high school nĩ ciarĩ cubicles no itiarĩ mĩrango. Citũ ciarĩ bafu rĩrĩ. 1, 2, 3, 4, 5. I think there were 5. 5 big rooms. Hey. Ni hall. Hiyo ni kama hall. Ya ina capacity ya 6 homo sapien. Male homo sapien. Ita ciarĩ cubicles no mĩrango itarĩ. Pero cukuru tu ndia na boda cia ingi. Matuko macio. Mbeca tugire ci haha. Tarugo gutuyuka wira-ini ri tondu munene ndangiyuka akirora gatoria nyabara cio hindi ciarora gatene twi site ri we nyabara cio hindi akmurora physically mundu urokire yes ageka head count yes no riu kambuni ni kinya handu ikagia rutia wira ingi na ikagia departments itiganite yes wako unu twekirwo what do you call this thing no twekira kiara ino ya biometric the biometric kana wa scan ga QR code maundu ni macenjirie kiaria mwandikagwo reja kana kuihuria ibuku yes uko akainya Yakura, welcome. Can I please try again? Yes. Of course, those are formal institutions. Yes. And the formal workplaces. Ikaw drugai ke fegi utaguku. Ona mawafici mathirika ini mayukio ndu. Ni mari undu ucio. Tona kuone gwatiragwo wega tene. Agiona mathukuru nginya ma secondary ri. Gwi kundu technology yo ingirite. Yes. Ona arutwo ni mari horo wa go sign in and sign out. Yes. Riu teknolojia ni rathie yukitio ni macukuru wega magathi meherete kindu gitagwo na rogo tondu tene ithuĩ tũgĩthoma ri gwĩ kindu gietagwo register
Register. Yes. A register nayo ri. Ya ithondekagwo the beginning of the term. Yes. Ikwaja tari mwa higura first term. Yes. No nginya register githondekwo njeru. Yes. Oringine murahurirwo karisha foguo mwathie kirathi kiu kingi. Ukamba ukase so kana kwi mwanafunzi probably what do you call that? A transfer ile dukuru. We no gemweru. Within the second week register akoragwo ithondeke. Yes. Na mugabangwo. Na wira wakoragwo wakira tisha ukagwitana kiu register. Yes. Ona roba uganda athie gwitika ki register. Ona wari ngathi wega kigeranio wera wewe okire cukuru gwika ati okire kuya present kuma hagoti odongi ohana etiga register wetekire mwarimu aikaragia. Yes. And kuri andu that was the only place their voice was ever heard. Mano abugera maigwire o maigwire makihitithio kuma umakira ki ona matire meka maiden speech never ever. Ruaje mano ni arutu ale ma chukurure undu ya munene meka ya makaigweka ndia present isa. Of course gwakire mwanao bona it is the only claim to fame makawira ginyandora matare kuo absent. Those were haters. Natoro mwalimu ndo gotano kandi localization ni mwalimu ni amumenyaga inyuothe inyamesie aya moko Robert wa Joe absent. Where is he? Charity, where is he? No arrange. Charity akamenya Charity de kwi hariririe na maheni. Na ndwe gutire kwira mwalimu I don't know. Nilimwasa kwao. Akifanya nini? Akifudera. Kwa hivyo hana haja na masomo. Alikuwa mgonjwa. Hakuwagi ifa akiwa mgonjwa. Utagatanuko. Ni shule anafanya nini? Anataka kupotea shule. Ile kilo star. Wewe yako ona kadhaa na date. Star. Yes. To be reviewed later. Yes. That absence. Ko unakuwa kware gokava. Ndio ya mukivya kigori ndo makava gajera. Ko unakuwa gokava. No kwa ina chei moda. People who used to have cabals. Yes. Na to goons to wake. Ati agitira thukuru. Ni amenya akara gacenjagia mugambo. Akamwetekera ke. Akamwetekera register. Yes. Ando ne babangaga. And for some reason ni mundu ucio ritwa rake ni maritwa ya mabere mwalimu etanaga amurore. Yes. Iyo nake ne athiaga guo riu akamenya. Amenya ni ng'ania wanjagia makauma na rutho guo. Yes. Abere ta 10. Ni akumurora. Pase Muthoni. Present. Stella Wajiko. Present. Stacy Wajiko. Absent. Huyo hayuko. Nemo mwalimu leo ate sore. Yes, the mother had told me she is going for clinic appointment. Sini ule aligogwa na ng'ombe. Ndio huyo. Huyo najua mahali yuko. Gerald Yeso he. Present. You are. Can you put your voice? Bia ndani hapa sababu umepata best tumetosana. Weka sauti Gerald. Present. Very good. Akesa ujibu hivyo vingine ulikuwa umejibu tuambiane vibaya. Ukadiwa mundu arakugirania maundu rucini. Ginya kugia base no. And that is it is puberty. Nani unagurumisia sauti? Sorry sir. Umesikia unagurumisha tena? Niwe fosi za purano. Naongeaga hivyo.
Can you say present? Present. Unanyeta sana. Waithaka wa Jeni. Present. Kirathi gĩgatheka. Na gũthekia kĩrathi was another crime. Yo twathoma nake secondary. Gwĩciria nĩ akoretwo athomera primary rũgongo rũrĩa rwa thĩinĩ wega. Yes. Oka rĩa mbere gwetwo register rĩ ndikũmũgweta rĩtwa tondũ nake nĩatuĩkire mũndũ influence ũgĩe kanitha na kĩbũrũri agotio rĩtwa ũhũthĩre rĩa Masi no nĩ ti Masi ũyũ not his real name. Masi Muthoni ndĩkua mwarimũ. He's in the clergy, so I will not. Ũcio naumĩte rũgongo. Ngũcia ndathikagĩria nyĩmbo cia Wagatembũra mũno magĩtĩka igoti. Ndĩkua mwarimũ. Ndĩkua agatika. Agĩcokerithio ũndũ ũcio barĩti. You see, he did not see anything wrong with that. Now, large. Ndĩkua mwarimũ. Register. Ili atarĩ kuo. Mũgacenjia mũgambo. Ni baba yako. Ruko ni amenya tondũ mũtiabatara gũtithia. Mũbatara gũkorwo na script na rhythm. Ũrĩa ũgwĩtanaguo. Kwaigua Wallace Karanja present. Oroji wathi eketete. Ũgathiĩ ũrũgĩtwo. Yes. Na mũkamenya ũrĩa mumanaga thutha. Na ũrĩa mũkabanaga. No mũngĩtithia. Wallace Karanja present. Kwenda mueri. Kwenda muganĩre inyuĩ. Wende mupige magoti pale kwa classroom. Inatifuka. You serious people. Right.